Gugikinya thaa imwe cia kiroko kiharo kia mathako kia Wajir kiria ni kia andũ 10,000 gikuihurite. Happy Madaraka Day! Ni makiri ma a Kenya kuma miena ngũrani ya mũhuro wa bũrũri makienda gwikira mukonde ati mwago wa mambura ma Madaraka ni umakinyeire hao kihingo-ini. A Kenya mageikia maitho ituri ciothe cia kiharo giki makiurania hihi mutongoria wa bũrũri ari kinyari. Na kuo gugikinya thaa 2:15 cia rucini President ekinya kiharo-ini. Mwago wa mbugĩrĩrio kuma kuri makiri ma a Kenya ikihura kiharo-ini kionereria gia gikeno kiria a Kenya ya mauma nakio. Ndagĩka nini thutha-ini President athũrima mbirarũ aumagaritio ni munene wa mbirarũ gũkũ bũrũri-ini General Francis Kaharĩri. Ikundi cia mbirarũ ngũrani cikĩrimũtha mbere ya mutongoria wa bũrũri na matonyo maritu na matharaita ma kuguoyohia kionereria kia uria bũrũri uri cemba na wihariirie kung'ethanĩra na thũ. Wafuatao ni vijana wa huduma kwa taifa. Muingĩ ũkĩgĩa na kanya ga kwĩrorera ndege cia mbara ikĩrimũtha rĩera-inĩ na gũtuĩkania igũrũ wa kĩharo gĩkĩ gwa thibindi ya igũrũ mũno na mĩgambo mĩritũ ya kũhahũra. Ndege zetu za kivita Imwe igĩkuua mandĩko kuonania magegania ma mbirarũ cia bũrũri. Aini kuma mwena uyu nao matinatigwo na thutha kuma kuri ciana cia mathukuru igicora micoro kiharo-ini na njira ya mwanya, nao aini makĩina nyĩmbo cia gucokia ngatho na kwĩrahĩra mambura maya. No ĩndĩ mũgarũ na mambura ma bũrũri maria mahĩtũku, ũmũthĩ gũtiuma na mũgeni kuma nja wa bũrũri. Mambura ma ũmũthĩ magĩthira kũrĩ tene mũno mathaa-inĩ ma 4:30 thutha wa President na mũnini wake Kithure Kindiki kũrekereria ndũmĩrĩri ciao. Mambura maya ni monanĩtie wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũhungura matũra ngũrani nginyagia kũrĩa a Kenya matũire makayaga nĩ gũtiganĩrio gutigirira onao ni meigua ta a Kenya aria angĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.